Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana, tũgĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra, kũiganĩra thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai, kũiganĩra thĩinĩ wa kũrĩithio nĩ Ngai. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũkaiganĩra thĩinĩ wa wĩhokeku wake. Nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ nĩ wega tũiganĩre thĩinĩ wa Mwathani na tũiganĩre na kĩrĩa tũhete. Nĩ tũronire formula kana hitho ya kũiganĩra, nĩyo nĩyo Paulo ahũthagĩra, nĩyo noyo hitho ĩrĩa njui ĩngĩtũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre, kũmenya atĩ no tũhote gwĩka maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu ũrĩa ũtũheaga hinya. Nĩ ndĩramenya hihi wanahũthĩra baci ĩyo, na maita maingĩ ũkĩmĩhũthĩra ũmĩhũthagĩra ũrenda kwĩiyũria nĩgetha wĩke ũndũ mũno ũrona ta wĩna hinya, no hote gwĩka ũndũ wothe thĩinĩ wa Kristo. No reke ngwĩre, baci ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ secret kana formula ya kũiganĩra. Paulo aroiga atĩ niĩ no survive season ciothe cia mũtũrĩre. Ndathiĩ mwaki-inĩ no survive, ndathiĩ werũ-inĩ no survive, ndĩ kanitha-inĩ no survive, ndĩ na kũu nja, ona ingĩtwarwo bũrũri ũrĩkũ nĩ ngũ survive. Nĩ tondũ wa kĩ itagĩkorwo ndĩ ika? Ĩĩ, nĩ kũrĩ na Jesu thĩinĩ wakwa ũrĩa ũheaga hinya. Ũguo no njĩke maũndũ mothe, no survive season ciothe, no survive ndĩ nacio kana itarĩ, ndĩ mũhũtu kana ndĩ mũnyotu, kana ndĩ mũhũnu, tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũheaga hinya. Kwanja niĩ nĩ menye atĩ mũndũ ndatũraga nĩ mũgate guo wika, ndatũraga nĩ kĩrĩa ararĩa kana kĩrĩa aranyua, atũraga muoyo tondũ Ngai nĩ aigĩte atũre muoyo. Ũguo nĩguo Jesu erire arutwo ake, akĩmera atĩ tondũ ndĩ muoyo, ona inyuĩ nĩ mũgũtũra. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩndikĩrĩte wĩ muoyo. Na reke ngwĩre, muoyo nĩguo kuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na maũndũ marĩa makwĩgiĩ. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ wega tũtige kwaria na nyoka. Ndamenya nĩ ũreciria ũkarigwo, rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nyoka yokĩra kũ? Ndĩrenda gũgũtwara mũgũnda wa Edeni. Mũgũnda wa Edeni, ndũrakĩririkana our fathers Adamu na Hawa me kũrĩa mũgũnda-inĩ mahetwo kĩrĩa gĩothe mendaga, matunda marĩa mothe mangĩrirĩirie. Hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria nĩ kwarĩagwo nyama na kĩ, marĩaga matunda, kĩrĩa gĩothe angĩandicaire kĩarĩ kuo, mababai, ĩ ma, matunda, ĩ nĩ kwarĩ na maembe, ĩ nĩ kwarĩ na apple ciarĩ kuo, nĩ ũrĩa macungwa marĩ kuo, marigũ, kĩrĩa gĩothe ũngĩandicaire kũu kĩarĩ mũgũnda ũcio, na kinya marĩa ũtoĩ, ĩ marĩa ũngĩarire makorwo me mega marĩ kuo. No rĩ itunda merĩtwo makerwo rĩrĩ tiganai narĩo, rĩai maya mangĩ me mothe, no rĩrĩ tigana narĩo. No makĩaga kũiganĩra. Kwanja rĩrĩa Hawa acũthĩrĩirie akĩona nĩ kũrĩ nyoka ĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa merirwo matigane naguo, na to ũguo, nyoka nĩ yambĩrĩria kũmwarĩria, akĩona haha hena ũndũ, haha hena ũndũ fun, haha hena ũndũ fun, reke reke gũtirĩ na harm gũkĩaria na nyoka, reke njigue ũrĩa arauga. After all, no amenye tũkeirwo dominion ya creation ciothe. Akĩambia kwaria na nyoka. Marĩko matwĩra ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 atĩ na rĩrĩ, nyoka yarĩ na wara mũingĩ gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nayo nyoka ĩkĩũria mũndũ wa nja ũcio atĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩ oigĩte mũtikanarĩe maciaro kuma mũtĩ o wothe wa mũgũnda ũyũ? Mũndũ wa nja nĩ oĩ maandĩko wega mũno, akĩmũcokeria, agĩcokeria nyoka ĩyo atĩrĩ, no tũrĩe matunda ma mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda ũyũ wothe, no Ngai atwĩrĩte atĩrĩ, mũtikanarĩe matunda ma mũtĩ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ, na mũtikanaũhutie, nĩguo mũtigakue. Nayo nyoka ĩkĩra mũndũ wa nja ũcio atĩrĩ, ti-itherũ mũtingĩkua, no Ngai nĩ oĩ rĩrĩa mũkarĩa matunda macio, maitho manyu nĩ makahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenyage wega na ũũru. Rĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire atĩ matunda ma mũtĩ ũcio marĩ mega ma kũrĩa, na warĩ wa ma kwendeka makĩonwo na maitho, ona ma kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhingia kũhĩgia mũndũ, agĩtua mamwe, akĩrĩa, agĩcoka akĩhe mũthuri wake ũrĩa marĩ nake, nake akĩrĩa. Adamu na Hawa mwakua kĩ? Adamu na Hawa mwagwĩra kĩ? Mwagwa nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra. Ngai nĩ amũhete matunda marĩa mothe mũngĩenda, marĩa mũngĩrirĩria, no unfortunately mwamaigino kana mwamagĩra bata, mwenda tu itunda rĩrĩa rĩmwe mwerirwo mũtikanarĩe. Na no no tũma blame, No blame Adamu na Hawa. No nĩ aingĩ atĩa Ngai nĩ atũhete kĩrĩa gĩothe tũngĩrirĩria, no unfortunately ũkona kĩndũ kĩmwe kĩega kĩnja kĩu ndwaheirwo, Ngai nĩ akwĩrĩte tigana nakĩo, no ũgatuĩka wa gũkĩrirĩria, ũka compromise maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe kana kaũndũ kanini Ngai akwĩrĩte ndũkaneke. Adamu na Hawa nĩ maingatirwo mũgũnda-inĩ ũrĩa makĩrwo mũtiakĩnyarara matunda maya mothe ndamũheire, mũtiakĩnyarara inheritance ĩrĩa ndamũheire, kiume gũkũ thiĩ mũkethere. Makĩingatwo mũgũnda, makĩruci mũgũnda wa matunda marĩa mothe mangĩendire nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria kamwe merĩtwo matikanarĩe. Tiga kwaria na nyoka. Rĩrĩa nyoka yakwĩra atĩ mũtũrĩre waku ndũngĩiganĩra ũtangĩoya karĩa, ũtangĩgeria karĩa, ũtangĩgĩa na experience na mũgũnda ũrĩa, ĩ ũtangĩgeria haha, ũtangĩgeria ũndũ mwerũ, ũkaga contentment kana kũiganĩra na kĩrĩa Ngai akũhete, ũgetha gĩkeno kũrĩ ũndũ ũngĩ ũramenya Ngai ndawendete, nĩ gũ compromise ũra compromise mũtũrĩre waku. My brother na my sister, narĩ korwo Ngai atũhe satisfaction thĩinĩ wake, tũtiraiga atĩ tũtikĩrire maũndũ mangĩ, no twamerire tũkĩre Ngai na njĩra ya mahoya, na Ngai nĩ acokagia mahoya, no tũtikĩre ngoro citũ cigĩe na ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ wa Mwathani, tũgĩe na contentment, tũgĩe na ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ wa ũthingu wa Ngai, tũtige kwaria na nyoka iria iratwĩra atĩ gĩkĩ ndũrĩ, gĩkĩ ndũrĩ, gĩkĩ ndũrĩ, na mũtũrĩre waku ũngĩkorwo wĩ fun, ũngĩkorwo wĩ enjoyable, korwo no woe gĩkĩ na woe gĩkĩ na woe gĩkĩ. Nĩ aigana managũra kĩndũ mareciria atĩ mĩtũrĩre yao no iganĩre, no magakĩagĩra kĩene. Ũkagũra nĩ toy cigana wĩna cio gwaku nyũmba ũtahũthagĩra, na cia gũkostire mbia, tondũ wĩciragia ũgĩcigũra atĩ nĩ igũkũhe gĩkeno. Gĩkeno kitũ tũhana ta ciana cia Ngai kiumaga kũrĩ Ngai wa gĩkeno gitũ. Narĩ korwo Ngai atũhe kũiganĩra thĩinĩ wake. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu, tondũ nĩ watwarĩria na watũrũithia kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, watwĩra tũtige kwaria na nyoka, nyoka iria ituonagia atĩ mĩtũrĩre itũ ndĩngĩiganĩra tũtarĩ na kĩndũ kĩna, tũtahutĩtie kĩndũ kĩna, tũtonanĩte na mũndũ ng'ania, tũtageretie ũndũ ng'ani, ũndũ mũna. Mwathani, tũteithie tũtige kwaria na nyoka icio, no tũgũcũthĩrĩrie Ngai wa kũiganĩra gwitũ, tondũ kĩrĩa gĩothe tũrabatara kĩa mũtũrĩre nĩ ũtũhete, na kĩrĩa tũtarĩ nakĩo tũtirĩ na bata nakĩo. Mwathani, tũteithie, no tũhe ũhoro wa kũiganĩra tũrĩ thĩinĩ waku. Thengiũ nĩ gũtwarĩria na thengiũ nĩ gũtũmĩria kiugo gĩaku, onekana na my brother na my sister, no tũngane nao thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno ndwaku kũnyitana hamwe naniĩ. Wĩ kĩrathimo, my brother na my sister. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku, na thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete. Ngai akũrathime, agwĩke wega na agũtuge. Tindia thayũ na asante sana. Thengiũ mũno, rathimo nĩ Ngai. Ndacokia ngatho.